Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ mwega thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ na ngakĩhoka wĩ mwega na wĩ mohoro harĩa hothe ũrĩ. Reke twambe tũkĩone matemo ma marĩa tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ ũyũ. Marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria, riboti kuma kaunti itiganĩte ikĩheana mbica ya mĩtangĩko ĩrĩa Akenya marorete kũng'ethanĩra nayo thutha wa ICU kũihũra. Arũgamĩrĩri a ithĩi cia macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwĩrumakĩnie atĩ matigetĩkĩria ithurano ciĩkwo gũkũ na arĩmi marĩ na mũrũgamo ngũrani. If they intend to be bold enough to proceed with this, then you will see that we shall arrest them and throw them into prison until after the exam is completed. Arutwo makĩria ya 750 a KCSE kwambĩrĩria kĩgeranio kĩa mũthenya wa rũciũ, thirikari ĩkĩheana mũkana mũhiũ wĩgiĩ ũici wa igeranio. Macio nĩ mamwe ma matemo ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ ma matũra-inĩ. Ngakũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Wamucha. Tũkĩambĩrĩria na riboti itũ ya mbere, makĩria ma arutwo 700 nĩo matanyĩtwo gũgaikarĩra kĩgeranio gĩa KCSE kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Meharĩria ma kĩgeranio gĩkĩ nĩ marĩkĩrĩire na ũgitĩri ũkagacĩrithio na njĩra nene nĩguo kũng'ethanĩra na mĩhĩnga o yothe ĩngĩkorwo ĩkĩyumĩria ihinda-inĩ rĩrĩ, ta ũrĩa Waithĩra wa Kĩhara aratũtarĩria. Meharĩrĩria mothe ma kĩgeranio gĩa KCSE nĩ marĩkĩrĩirie ũmũthĩ, arutwo makĩria ma 700 magĩtanywo gũgaikarĩra kĩgeranio gĩkĩ. Namba ya arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩkĩ mwaka ũyũ nĩongererekete na arutwo 53,928 gũkĩringithanio na mwaka wa 2019, thirikari ĩkĩheana ũmĩrĩru gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũtageka kĩgeranio gĩkĩ. His Excellency the President had ordered that every child that presents himself or herself for the examination shall be given the examination. Harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wa kĩgeranio gĩkĩ, mĩtaratara nĩ yarĩirwo ya kũigana nĩguo kũng'ethanĩra na ihĩngĩca iria cingĩyumĩria. County Commissioner wa Kitui John Odengo oigĩte mĩhang'o yothe kaunti-inĩ ĩno nĩ mĩrĩkĩrĩru na rĩu kĩbarũa nĩ kũrĩ arutwo. Minista wa Gĩthomo akiuga nĩ mongereire maabitha a ũgitĩri harĩ kũrangĩra mĩhang'o ĩno. We have arranged for transportation of the exam material, and the security personnel are also available. So we've been lucky this time around. It's not a season of rain, but we can't rule out that as we begin our KCSE, maybe we'll be doing it under the rain. But whatever it is, we're just praying that it will be smooth as it has been for KCPE. Guothe bũrũri-inĩ arutwo 752,981 nĩo matanyĩtwo gũgaikarĩra kĩgeranio gĩkĩ. Ceceni cia igeranio arĩ 10,437. County Commissioner na arũgamĩrĩri a gĩthomo nĩo magakorwo makĩhingũra thito 479 kũrĩa igeranio ici cigĩtwo mathaa-inĩ ma kĩroko. Thirikari nĩ heanĩte mũkana atĩ ndĩkũregeria kamba harĩ gũtigĩrĩra gũtigakorwo na wĩici wa igeranio. Small number of people, including teachers, who are planning to do KCSE examinations for candidates in rooms that they have organized elsewhere. And I think this will basically be my last warning shot. If they intend to be bold enough to proceed with this, then you will see that we shall arrest them and throw them into prison until after the exam is completed. Na ũtoria kĩgeranio gĩa KCPE kĩrarũgamĩrĩirwo, kĩgeranio gĩkĩ gĩgakorwo gĩgĩkwo rungu rwa mĩtaratara mĩrũmu ya kũrigĩrĩria gũtherema kwa homa ya coronavirus. For now, we can only take this opportunity also
to wish our KCSE candidates success in their exams. Handu-ini ha Kameme TV getwo baithira wa Kihara. Mwire wa President wa gatano wa bururi wa Tanzania John Pombe Magufuli utanyitwo kuhurukio muthenya wa rucio itura-ini ria Chato Geita bururi-ini ucio. Muthenya wa umuthe muingi wa Chato kuria Magufuli aciarirwo ni ugeire na mweke wa kuona mwiri wake thiku imwe mbere ya thikitwo toria Wambui wa Mwangi aratutariria thiini wa riboti no ti Wambui wa Mwangi, Wambui wa Njuguna. Thabarĩ ya muthia ya ũrĩa ũrarĩ president wa gatano wa bũrũri wa Tanzania mũtigaire John Pombe Magufuli ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mũthĩ wa rũciũ itũra-inĩ rĩa Chato o kũrĩa aciarĩirwo, na atongoria a mabũrũri matiganĩte nĩ matanyĩtwo gũgekinyia igongona-inĩ rĩu. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe mwĩrĩ wa Magufuli ũkoretwo ũkĩrutwo taũni itiganĩte nĩguo kũhe mweke mũingĩ wa bũrũri wa Tanzania kũwĩrorera na oho kũmugĩra ũhoro mbere ya hurũkĩtio. Na muthenya wa umuthi muingi wa Chato kuria Magufuli aciarĩirwo ni ũgĩire na mweke wa kuona mwĩrĩ wake kĩharo-inĩ kĩa Magufuli Stadium thikũ ĩmwe mbere yake gũthikwo, na andũ a bamĩrĩ makorwo makĩheo mweke wa mbere wa kũmuona. Atongoria ũndũ ũmwe na mũingĩ wa Tanzania nĩ makoretwo magĩtũgĩria President Magufuli nĩ maũndũ maingĩ ekĩte, makiuga ciĩko ciake gũtirĩ hĩndĩ ikariganĩra. Ndo yeye ametenda, yeye ndo alipanga, yeye ndo alipangua. Yani kwa kifupi ni majonzi makubwa sana. Mtu atamkumbuka kwa wema wake alofanya, especially mimi nitamkumbuka kwa mema yake aliyofanya. Mfano sisi tuna watoto, tuna vizazi, watoto wanasoma, elimu bure. President ũrĩa ũroereire ũtongoria wa bũrũri ũcio Samia Suluhu Hassan niwe ũtanyĩtwo gũtongoria igongona rĩa mathiko, na amwe a atongoria arĩa matanyĩtwo mathiko-inĩ macio nĩ President wa kerĩ wa bũrũri wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi, President wa kana Jakaya Mrisho Kikwete, President wa icigĩrĩra cia Zanzibar Hussein Ali Mwinyi gatagatĩ-inĩ ka angĩ. Handu-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Tucoke gũkũ bũrũri-inĩ tũthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa ndũgamano ĩgiĩ watho mwerũ wa macani na ithiĩte na mbere na ũmũthĩ arũgamĩrĩri a ithĩi cia macani kaunti-inĩ ĩno nĩ maugĩte matigũcenjia mũrũgamo wao harĩ kũregana na watho ũyũ. Arũgamĩrĩri aya maugĩte watho ũyũ nĩ mũgarũ na ũramati wa kambuni itarĩ cia thirikari ta KTDA. Wainaina wakĩarie na ndeto ĩno. Urimi wa macani ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩrĩ, ngucanio gatagatĩ ka arĩmi na rũhonge rwa KTDA ĩgĩakĩrĩria nĩ ũndũ wa marĩhi matuĩku. Na watho mwerũ wa ũramati wa ũrĩmi na wendia wa macani ũrĩa ũronekaga tarĩ guo kĩhonia gĩa thĩna ũyũ ũthiũrũkĩirio nĩ mĩhĩnga kĩondo rita. Arũgamĩrĩri a ithĩi ithano cia macani kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ metĩte karotho wa mbĩri matigwĩtĩkĩra watho ũyũ ũrutithio wĩra nginyanagia kũgĩa na gĩikaro kĩa hamwe nĩguo kũiguithanĩria mamwe ma maũndũ marĩa mararegana namo. Ũndũ ithuĩ arĩmi tuma ciringi 60, twoka ciringi 50, twoka ciringi 30, tũra ciringi 20, rĩu tũthiĩte gũcoka ciringi 15 na arĩmi nĩ arakaru tondũ matirona mbia. Maugĩte ithurano iria iratabanagio nĩ mũgarũ na watho na kwa ihinda rĩrĩ no nginya maya mothe marũgame nginyanagia macira marĩa marĩ igoti-inĩ matuithanio. Igoti-inĩ mahũthagĩra mbia cia mũrĩmi no arachanjwa, mũrĩmi no wena ng'aragu. Rĩu ngwenda magoka o mũthenya ũcio matũcokerie matwĩre kesi icio igĩrĩ cia kũvinga new regulations iria ingĩrateithia mũrĩmi ũrĩa mũnini biũ matwĩre nũ wamerire mathiĩ igoti-inĩ. Harĩ ũramati wa KTDA arũgamĩrĩri aya maugĩte thirikari ndĩna rũtha rwa kũingĩrĩra kambuni itarĩ cia gĩthirikari. Nĩkĩ thirikari yonete thĩinĩ wa tea industry nĩkĩo ingĩrĩre kuo? Na matwĩre kana kwĩna organization ĩmanĩnjĩte ta KTDA yũĩkaine all over the world. Let us sit, let us
dialogue and come out with reforms ili kuhota guthondeka tea industry. Ndũgamano ĩno ĩronekana gũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria ngwatanĩro ya arĩmi ĩkiuga ithurano no nginya ithiĩ na mbere yure kanekie. Ithurano no cigathiĩ na mbere mweri 10. Akũri othe makeyumĩria kũrĩa merĩtwo makaumĩra no mũhaka ithurano twĩke. No nĩ merwo mũthenya wa mweri 10 wa kana mende kana matikende shareholders members ma factory ya Mununga ya Kangeita ya Kimunye ya Thumaita ya Ndima no tuweke ithurano. Tutire na mbara na kinya na ithurano, tutire na mbara na maundu megucenjio, tukwenda o kwaranĩria getha interest cia company citu itikahangurwo, tutikwenda manjani uguo maraingirwo na ithurano itabangĩtwo wega no matume factory citu ituĩke cia kũgwa. Muthenya wa iyo igoti nĩ yateanĩirie watho wa president wa ithurano ici ikorwo itabanĩtio gũkinyĩria tarĩki 12 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Nĩtũinĩkĩrĩria ikereka rĩa mbere rĩa mohoro matũra-inĩ, nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ, koguo ndũgagĩthiĩ kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Oh yes! Kiambu migunda yendetio ni kuinekirira irainekirira no he handu hatigaru harendio ni West Hill Shelters Limited haha Juja Farm Kiambu County kurigania na Athi Primary na Athi Secondary. Guku kwina bara njega biũ, ngari cia ukui wa muingi, maaĩ, thitima, thibitari na police post. Greater Eastern Bypass ni kueragera na ofici cia county government ni kuirakwo na thoko ya muingi. 50 by 100 ni 300 na ciena ready titles na no urihe na installment. Kuona broti ni muthenya gutari marihi. Macerere Ruiru Gituamba Plaza, gorofa ya 3 L20, kurigania na Cooperative Bank, Juja Farm to the Center Arc Building, first floor. Thimu na 0727 200 100 kana 0724 890202. West Hill Shelters Limited. Invest today for your better tomorrow. Mwiroreri ni ndakugeithia. Njĩtagwo Wakabura Joseph. Niĩ nĩ tha ndaiguĩrĩirwo. Tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ. O nawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo. Ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha. Rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku. Oya thimũ ũhihinye *811*502#. O rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811*502#. Rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio, ũrathimwo nĩ Ngai. O nawe manotha waiguĩrĩirwo. Wagaya weru nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia mũmĩũmbi. Hihi we hau na ni ũrathĩnĩka nĩ maĩ? Waterlife International ni kambuni ĩrĩa hũrani harĩ kwenja maĩ ma borehole gũkũ Kenya na East Africa. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ marĩ na mũbango mwega mũno wa gũtoborera andũ maĩ hĩndĩ ĩno ya corona marĩhage o kahora kahora, mũbango ũrĩa ũretwo borehole malipo polepole. Rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ kũmakio nĩ maĩ ploti-inĩ yaku, mũgũnda-inĩ, thukuru-inĩ, factory-inĩ, mũciĩ-inĩ kana o harĩa hothe ũrabatara maĩ. Imagine ũtoboreirwo maĩ ma borehole urihage kahora kahora. Nayo tengera Ruiru Town Waterlife Building kurigania na Rally Market. Thimone 0722 730 626 kana 0721 800 151. Synagogue of Hope Church Kasarani ni marakumenyithia ati o muthenya wa Sunday ni marikoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5 na service iyo ĩngĩ igacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩgua kũmuciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ.
Hihi mwena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro ringi tuthina mbere na mohoro maitu ma matura-ini riendekithia ria watho wa ugai wa utonga hari kugitira family riria muthuri kana mutumia akua kumana kuri turia nime kana tucungwa turia twiyumiragia mundu wakua ni utemanirio muthenya wa umuthi bunge-ini ni mubunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma. Riendekithia riri rirongoreirie gutigirira utonga uria watigirwo waguna andu aria mutumia kana muthuri umwe wao angikua, ciana ciao kana andu aria mandikithitio marua-ini ma kwigaya kana will iria tugitaga guo na githungu. Maura wa gunya niwe wina riboti ino. So therefore I put the question, Mutigo uria ukoretwo wihireirie wa atumia kwiyumiragia riria athuri makua niguo kugairwo utonga uria watigwo na kwagagia aria matigwo wahota gukinya muthia angikorwo bunge ya bururi ni kuhitukia riendekithia ria watho riria ritamanitio bunge-ini ni mubunge wa Homa Bay Town Peter Kaluma ria ugai wa indo muthuri kana mutumia akua. Kuringana na riendekithia riri na riria rithomirwo itena ria mbere bunge-ini umuthi, ugai wa indo hari mundu uria wakua ritigagwo kuri mutumia kana muthuri uria ukurikanite kiwatho hamwe na ciana ciao, noguo guikia nja andu aria meyumiragia makienda gukuruhanio hari ugai wa utonga kumana na ndugu cia mahutini kana tucungwa. Honorable Speaker, slay queens have slayed their way into family properties and reaped where they have not sown, Honorable Speaker, which is, Honorable Speaker, pathetic, Honorable Speaker, because there is no burial that have been postponed for our female colleagues, but for the male, it is a problem, Honorable Speaker, because of this issue of the slay queen. You will recall that almost every time a wealthy individual passes on, there's always a fight, and this fight is about his wealth. And many times funerals do not take place for months on end because there is people coming out of the woodwork claiming to be part and parcel of that individual's family. As a speaker, you find someone dies, and for 20 years, the children are languishing in poverty, and the grandchildren, and yet the wealth of that person is a contest in court. Agimendekithitio kugaya utonga wa mutigaire watho-ini uyu ni aciari a miena yeri aria maciaranĩirwo nao, ciana cia kũiyũkio kana adopted, hamwe na aria metainwo nao na marateithagio nĩ mutigaire mbere ya gĩkuũ gĩake. That we need to remove this definition of former wife and wives. Either you are a wife or you are not. The moment you are no longer my wife, we should, when I'm still alive, we should agree when you are departing, leaving me as a wife, as my wife, to either go with your portion of my wealth or you leave them. And you know, it is pathetic that it only affects the rich, those who have something to be inherited, Honorable Speaker. So people are not interested of the dead. They are not interested of the person who have passed on. They are interested with the properties. Although the bill actually lists all the dependents who can benefit, we also need to arrange it in categorical order. Who is supposed to inherit which one, first and second and third and up to the last person. Kaluma hari mutaratara uyu ningi niendekithitie athuri kugayaga utonga wa atumia ao riria makua hatari guthie igoti-ini kuonania niwe muthuri wa mutumia ucio. Mutaratara uyu utanyitwo gucokio bunge-ini kiumia giukite guthomwo itena ria keri mbere ya warĩrĩirio rita ria gatatu na guikirio kura. To a barasa who is top on the list had already spoken. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Maura Wagunya. Riboti cia aikari ya kaunti cia rũgongo rwa bũrũri nĩ kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu ti ũndũ mũgeni, na o rĩngĩ kũrĩ na guoya atĩ o na mwaka ũyũ aikari mahota kũhatĩrĩrĩka nĩ kwaga gĩa kũrĩa kũrũmĩrĩra ũnyihu wa mbura. Ona kũhana ũguo itũũra-inĩ rĩa Kinisa sub-county-inĩ ya Moyale kũrĩ na mwĩhoko thutha wa aikari gũtiganĩria ũrĩithia wa mahiũ na kwambĩrĩria ũrĩmi wa maĩ.
Ũngĩcera icigo-inĩ nyingĩ kaunti-inĩ iria cirĩ rũgongo rwa bũrũri, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa kũnyitagwo ũgeni. Werũ wũihũire tĩri na gũkũ aikari nĩ arĩithia a mahiũ. Mũtugo wao arĩ wa gũthamathama magĩcarĩria mahiũ mao gĩa kũrĩa. No rĩrĩa ng'aragu yahũra hudi, kuma mahiũ nginyagia aikari, othe makoragwo makũrĩirwo maitho nĩ gĩkuũ. Itũra-inĩ rĩa Kinisa sub-county-inĩ ya Moyale, maũndũ gũkũ nĩ ngũrani. Aikari aya menjerwo irima rĩa maĩ, mũtũrĩre wacenjirie orĩo, kumagia hĩndĩ ĩyo magĩtiganĩria ũrĩithia wa mahiũ na kwambĩrĩria ũrĩmi. Mĩgũnda yao rĩu ĩrurĩtio nĩ nyeni, marigũ na mĩmera ĩngĩ ya ihinda. Ndahoba Mamo, ũmwe wa aikari itũra rĩrĩ, agĩtarĩria ũrĩa mũtũrĩre wacenjirie. Sai zamani hatuna maji, jirani yote tulisumbuana kwa jirani. Sai hatuna shida, jirani yote anashota maji kwa free. Shamba imepata, mimea yote natoka, babai kila kitu, sukuma, watu nakula fresh, kitu mazuri. Hau kabere aikari aingĩ matingĩahotire kũhũnia famĩlĩ ciao, no ũmũthĩ marĩaga na magatigia cia rũciũ, na oho makona cia gũtwara thoko. Hiyo kitu tunapika kwa mtoto yetu chakula, tunapeleka hiyo town, alafu tunauza, tunasomesha mtoto yetu, hata tunanunua na nguo, kila kitu hata tumefaidika. Mboga pia tunapata throughout. Mbeleni wakati wa kiangazi hatupati mboga, lakini sasa hata wakati wa kiangazi mboga tunapata. Twendi mbali. Hapo mbeleni mpaka tunafika Moyale town. Kũhĩtũkĩra ũteithio wa kwenjera aikari aya marima ma maĩ, ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ ikundi ngũrani, arĩ hamwe na thirikari ya bũrũri wa Germany. Rĩu mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na wagi wa mĩrĩre mĩega nĩ ũndũ ũriganĩire itũra-inĩ rĩrĩ na mangĩ marĩa marigicĩirie. But with the new high yielding borehole, they are able now to water their livestock, to water their garden, and they are getting high production from both vegetables and fruits, and they are selling their fruits and vegetables as far as Moyale town and across the border. Our borehole is uses solar, unlike the previous system which was using generator. Mũtaratara ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgerio kwa ihinda rĩa mĩaka 3 watanyĩtwo kũguna aikari arĩa makuhĩrĩirie mũno mũhaka wa Kenya na bũrũri wa Uganda, oro ũndũ ũmwe na Ethiopia. The purpose of building resilience is that unlike when we do an activity the normal way, is that now you empower the communities to depend on themselves. Makiria ya aikari 40,000 nĩo magunĩkĩte na ũrĩmi ũyũ, makiuga nĩ maratanya kwararamia mĩgũnda yao kuona kũrĩ na ũingĩ wa maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Thengio mũno makĩria Ngina wa Wadurwa nĩ gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma matũra-inĩ, na inyuothe mwakorwo mũgĩtwarĩria mũndũ ũgwĩtwo Musa wa Bao ũratwĩrĩra kuma Tetu Nyeri Titus Irungu pamoja sana Mugi wa Olkalau. Thengio mũno makĩria Ngugi Nancy urauga KCSE candidates wishing you success, na Ndung'u wa Nyambura thengio. Ngũra wa Thika onayo nĩ ũrendithĩria rĩothe mareka KCSE maũndũ mega kana gwĩka wega kĩgeranio-inĩ kĩao. Francis Mugera wa Nyakihai, asante sana. Tucemanie oro rĩngĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Kameme TV. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Mũca. Tucemanie thaa 3. Gĩa na wĩroreri mwega na ũgĩe na hwaĩ-inĩ mũhoreru.